kuma Olkaria ginya Olkalao Gikondi ginya Gikandi na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa umuthi ikereka-ini ria mbere ria tabarira ya Kiririmbi mweri wa gatano. Njitagwo Waweru wa Nyambura na oringi ni ngatho ni tondu wa kunyitanira na ithui. Kiumia kihituku twari na Mbeũ Njĩthĩ studio tukirora uria bururi no teti makiria gitaru-ini gitu uhana. Muthenya wa umuthi ni gucokia rui mukaro na athuri atongoria tutite muno to gitaru-ini giki gitu gia gatagati ndi ni nginyagia bururi handu wa ruma. Twina mubunge wa tene wa Naivasha Mheshimiwa John Mututho, karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Na twina mubunge wa tene wa Mukuru-ini Mheshimiwa Kabando wa Kabando, karibu sana mheshimiwa. Good. Mbere ya tucoketie rui mukaro, Mheshimiwa Mututho, kwerwo atia na karibu sana rita rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Kiririmbi. Rita rĩa mbere na ndakena muno nĩ gũkorwo ndĩ haha ngeithia andũ othe na gũkorwo wanjĩtana na mũrutwo enake 10th Parliament. 10th Parliament was a House of Champions hĩndĩ ĩyo na ndĩmuonete rĩu ona andũ arĩa angĩ othe nĩ njũa me Mũkũrũ-inĩ, arĩa me Naikuru, arĩa me Mombatha, arĩa me Rũraya nĩ moĩ rĩu umuthi tukumera maundu maria matari nonsensical, maundu factual, quality, ta 10th Parliament. And just to remind you, kwari na Uhuru, kwari na Kibaki, kwari na Raila, kwari na President Ruto, tukigwete acio angĩ itiwe ona Saitoti ari kuo na Ujode, ona Raila ari okuo, ona Raila ari okuo na Karojo, Mwariginya na Martha Karua, na Martha Karua, Wetangula mari okuo, na andu aria mari gaturi ni ithui, ona Anyangi Nyong'o na Orengo, ona Anyangi Nyong'o na Orengo mari okuo, ona Mire na Mbadi, ona Mire ari kuo, na Mbadi no wari mundu wa mbere kuingatwo jani kwaria horo wa bebe, no mundu wa mbere kuingatwo ni kuririkana ni Karware, na Karware, Boni Karware. It was a House of Champions that time, Kabando, kai gwathire atia amwe ari uragweta moimite gitaru-ini gia moimite nja wa gitaru gia gatagatiri mari okuo Karware, Mbadi, Orengo gwitu niki ona Akingi mari okuo gwitu kai guthiaga atia. Wa mbere Waweru wa Nyambura ni wega muno ni twita guku twina John Mututho uria twari nake bunge akihariria watho wa Mututho law hindi ya Mwai wa Kibaki nigetha tuhingiririe njoi cia ibango na niĩ twaikarie nake na agĩikara na angĩ aingĩ muno arĩa marĩ bunge na nja ya bunge na nginya goka nginya gwitũ gĩcagi. Nĩ mũrata wa tene na nĩ ũmwe wa arĩa matigire record Parliament atĩ rĩrĩa arĩ bunge harĩ watho wathondekirwo na gwĩkĩrwo kĩrore-inĩ Mwai wa Kibaki nĩ ũndũ wa ũthuthuria na wendi wa kũgitĩra andu na muno Mbeũ Njĩthĩ. John Mututho ari mũbunge wa Naivasha na rutire mwega muno na ngĩkĩambĩrĩria gũkĩaria kana gũcokia kĩũria gĩaku rĩ nĩ wageithio nĩ athuri me handũ njama, athuri me kũndũ gwĩtagwo Hillock, manjĩra ngeithie kũrĩa Nyĩrĩ, manjĩra ngeithie Waweru wa Nyambura na mũthuri twaririe nake mĩaka 90 arorete igana na kũu ũgwĩtwo Zachary Gakige wa Njuĩrĩ arĩ itũũra-inĩ rĩa Nguyo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ ya mũhuro Mũkũrũ-inĩ Rutune location. Anjĩrire ndikauge ũndũ itaugĩte nĩ kũgeithia na nĩ akenagio mũno nĩ Inoro. Ũcio ararũgamĩrĩra athuri arĩa athingu akinyĩrĩku mĩhĩrĩga-inĩ na nginya kũrĩa ndini-inĩ. Maũndũ marĩa macenjagia nĩ atĩ ũngĩthiĩ na kũrĩa mwena wa rũgũrũ ũrore nginya kĩrathi kĩa andũ a mathura ndĩgũgĩtwo gũthuragwo andũ marĩ thĩ no ũhoro wa gũthura mũndũ to nĩ aheo kĩrĩtwa oro ũguo to nĩ atuĩka nĩ wa terere kana mũndũ nĩ atuĩka nĩ wa kaũndũ kangĩ oro ũguo kĩmera gĩa gũkenania ũguo. Kũrĩa ũngĩthiĩ nginya kuma tene ũthiĩ ũrĩ nginya andũ a mathuragwo metagwo Otiende na George na James Nyamoya kuma Gĩthii na ũkĩrore nginya Orengo akĩthurwo arĩ kamwana kanini na Anyangi Nyong'o ũrĩa kũrĩa umire kuma Makerere arĩ president wa Makerere agĩcoka agĩtuĩka gũkũ Nairobi University. Uthi ũguo rore andũ acio nginya ona Orengo nake arĩ ciamani kaũndũ-inĩ kau ga gũtongoria arutwo kũrĩa Sonu na nginya ona mũtumia wĩtagwo Miri na nĩ endetwo mũno kwanja iritwo kwa mwendete mũno rĩ rĩu nĩ rĩathiĩ kũhũra mĩaka
20 na kindu ini tondu athire kuo 2007 ari nominated na uni agithurwo 2013 2017 na 2020 athurĩtwo maita matatu na nominated ni kurora na guthuthuria tarwa uria Nyangi Nyong'o ambĩrĩirie 92 mena Jaramogi agĩũka agĩtuĩka nginya minister kuma hau nĩ agĩtuĩka senator akiuma senator mĩaka 5 rĩu nĩ governor mĩaka 9 aroete mĩaka 10 tarora Orengo uria aingĩrire na kũrĩa 1980 kĩndũ agĩũka agĩthiĩ ũguo 92 97 02 07 013 017 20 mathurwo ta matandatũ maguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ kũgitĩra ũtongoria atĩ rĩu ona andũ a Jaluo magĩtindĩkwo na maratindĩkwo Oburu magĩthiĩ na kũrĩa ũguo Anyangi Nyong'o kũrĩ ũndũ arauga na Orengo kũrĩ ũndũ arauga andũ maikarĩte mũno ũngĩũka gĩkĩro gĩkĩ kĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ona ũngĩthiĩ na kũrĩa Meru ona ũthiĩ na kũrĩa Embu na ũthiĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkũrũranga ũngĩkona mũndũ atĩ rĩu wĩ mbunge kana wĩ thirikari-inĩ ũthurĩtwo maita matatũ kana maita mana koguo no rĩrĩ no andũ nĩ magacĩrithie gĩthomo na ũigĩrĩrĩki na ũcamba. Mheshimiwa Mũtutho, hau nĩho rĩu tũraikara tũkiugaga anga gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũtitungatagĩrwo tondũ ona mũtongoria ũrĩa twathura rĩ tũtimũheaga ihinda ona thutha wa mĩaka 3 na tamu ĩyo ĩmwe tũramũhe rĩ nĩ tũkoragwo twambĩrĩirie kũmaugĩrĩria nĩguo nĩ ũndũ wĩkĩha mũno tondũ ta rĩu twĩna mũthuri ũyũ Kajaria wakwa kwanja gũthondeka watho wa Mũtutho warĩ watho wa mbere after 103 years mĩaka 103 kwambĩrĩria rũgendo rwambĩrĩirie 1907 gũthondeka watho ũcio na ndahirwo ngerenwa nĩ late president Kibaki na mũthuri nĩ andeithirie mũno ngĩheo EBS na andũ arĩa mahirwo EBS hĩndĩ ĩyo nĩ andũ erĩ niĩ na Marende no speaker na ũgĩcoka ũrore in terms of national development Naivasha nĩ agwĩte biũ na by the time hĩa ndaimire rĩ ũngĩarorire mbia iria ciahũthĩrĩtwo nĩ thirikari national government thĩinĩ wa Naivasha gĩtarũ kĩa Naivasha ciarĩ 253 billion hĩndĩ ĩyo ũguo nĩ ndarutire wĩra wakwa bunge ndaikarire kũu bunge 99% of the time mawatho ma nda participate rĩu tiga marĩa ndathondekire nda participate mawatho 113 hĩndĩ ĩyo gũtirĩ oversight yakwa yathire ũru kamiti yakwa ndĩrĩ yagwetwo atĩ nĩ hakĩtwo kana nĩ gũthiĩte atĩa maũndũ marĩa mothe as to the book ndwekire atĩ no andũ mokire tondũ ndarũgama na kĩama kĩrĩa gĩtarathurwo ũguo tu hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩama gĩtarathurwo ta rĩu ũguo rĩ ngũhe an example ta rĩu na njĩra andũ akwa pole mũno andũ a Naivasha ndĩmwendete mũno kwanja andũ a kĩhoto korwo mũngĩrora mati marĩa meho nĩ twaigĩte hathondekwo nyamũ ĩtagwo dike ta iria cia Holland nĩgetha maĩ maya matua gũka mairie matiga gũka gũthio mĩciĩ-inĩ yanyu no rĩu arĩa mokire thutha ũcio ndikani moĩ meaning yarĩtwa dike na ithondekagwo atĩa na dike icio nĩ tũngĩarĩkirie tondũ na finance iria yarĩnjĩtwo former prime minister Raila nĩarĩkĩtie gũthiĩ kũrĩa UK na getha mbia hekĩrwo dike nĩgetha maĩ macio matikage gũthonga mathiĩ towards North Lake na kũrĩa na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ rĩu mũcire wega mũtigathure andũ tondũ nĩ mũrerwo kũrathiĩ o yerũ rĩu kana kũrathiĩ o rendi kana kũrathiĩ atĩa mũrorere mũndũ nũ mũrathura na mũrenda atĩa tondũ rĩu twathiĩ kũna tũgũthiĩ debate hĩndĩ twacira kũrĩa na mbunge ĩyo twarĩ nayo Mheshimiwa Kabanda akwĩre harĩ ndĩtũ mwana kwa hĩndĩ ya clashes tribal clashes na twaciraga na irumi ta Kabando nĩ gwĩrĩ kana speech mwaririe twĩ haha hetagwo Boulevard Hotel ndanageria gwetha recording ya nyamũ ndihe mũndũ kana he mũndũ wa recordire no ndiĩ ndaigua speech more powerful than that anĩyo yacenjirie mood na Uhuru agĩthiĩ kinya gĩtuĩka president nĩ ahotetwo meciria-inĩ na ciĩko na twacira tũrĩa hecimu wa 44 twaremetwo nĩ gũka na solution no hĩndĩ yarũgamire tondũ arũgamire last arĩkia ithuĩ no kũrĩa twĩkirie tũkĩrora twarĩrĩa na kũrĩa ũng'atarũngai nĩ kũririkana Multimedia University thutha thikũ 3 speech ĩyo arĩkia na Uhuru akĩ-apologize ani araigua mũrũ wa Jomo ndĩmwĩtaga King wa andũ airũ ĩyo speech nĩguo amwĩtaga ndĩmwĩtaga King wa andũ airũ ũcio King wa andũ airũ nĩ watũmire ajumbe 44
meke ũrĩa mekire hĩndĩ ĩyo koguo rĩ tũkoragwo na njamba na andũ a bata thĩinĩ wa Mount Kenya rĩu ngĩrora andũ arĩa twarĩ nao kũrĩa rĩ kwarĩ andũ marĩ na bata mũno let's say Gĩthũngũri for instance na ndirega Gĩthũngũri with any other interest nĩ ũĩ Gĩthũngũri ndĩri ĩracindĩte Rift Valley yothe nĩwe nũ wathũrĩkire nyamũ ĩyo foundation ĩyo nĩwe nũ mheshimiwa ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo Njoroge wa Baiya na gũtirĩ mũndũ ũgwetaga kana kũmwarĩrĩria no menye atĩ Gĩthũngũri gũkũ gwa thũ nĩ wa Mũcomba Gĩthũngũri 2024 figures kulingana na Dairy Board milk production ĩrarĩ higher gũkĩra Rift Valley yothe we have our own heroes we have our own heroes andũ aitũ niĩ na Mĩcũkĩ nĩ twathondekire watho ũrĩa kĩrĩa twathiaga mbunge gwĩka atĩ ũrũgia ĩkorwo tũigweta kinya overseas Kenya kũrĩa kũngĩ na andũ a Naivasha nĩ manyendete mũno no harĩa mũico-inĩ harĩa kanũri-inĩ tondũ ndũrĩ yellow na kũrendwo blue kũrendwo white mageka atĩa Kabando warora andũ aitũ tondũ thaa ici twi ũrugarĩ-inĩ wa inegene rĩa 1 term na 2 term nĩ tũkinyĩte harĩa mũtutho aroiga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gũcoka mbaranginyo nĩgetha rĩu tũthuthurie njamba citũ iria cigũtũtwara irũnga rĩu rĩngĩ rĩa ũteti wa bũrũri tũkinyĩte hau kana twerekeire mahĩtia-inĩ mangĩ mũtutho nĩ aria kĩhoto o tiga no tũrũnge handũ hanini mũno tuge atĩrĩrĩ andũ mangĩruta wĩra wa kambĩini na hinya mũno kũrĩa macinani rĩ andũ nĩ makaragia ciama tondũ tarĩu niĩ ndathurirwo ona mũtutho akĩingĩra 07 rĩ athurĩtwo na Kanu akonderetia na Kanu ndiakĩendekaga niĩ ndathurwo na Savina kũrĩa mũkũrũ-inĩ na andũ mendaga PNU na nginya rĩrĩa tũtahĩtũkana twanyitaga kura ingĩkinya kĩondo ikagũkĩiyũra koguo na njĩra nguhĩ harĩ gĩthomo niĩ ingiuga ona mũtutho tũthome andũ matigathure mũndũ no ũndũ wa kĩama ũcio nĩ ũndũ wa mbere tondũ kĩama nĩ gĩkũgũithia andũ na no kĩmũnengere kĩonje kĩa mũtongoria na mũtirĩrĩ ya kĩama kĩu na mũndũ ũcio ndakaria ona gũkũrĩ andũ mathurirwo nĩ ũndũ nĩ meragwo nĩmo marĩ ma MCA nĩmo MC atabania magongona kana maũndũ mangĩ makĩheo itĩ cia atumia kana itĩ ici cia kawaida cia icigo cia mbunge na nginya mũthĩ matirĩ maria maragio mĩcemanio kũrĩa makeneana mboco na noe na indo ingĩ na kũrĩa icagi-inĩ na mũjumbe nĩ abatara kwenda rekondi ũngĩthiĩ mbunge nĩ ũkora rekondi ya mũtutho nĩ ũkora ya mũndũ ũngĩ ona ya Kabando nĩ ũkora handũ kawatho kahĩtũkirio no ona harĩ ũguo rĩ niĩ nĩ nyitaga Kennedy Matiba mbaru rĩu let the people decide koguo na andũ memenyerere matigathiĩ kũndũ kũrĩa gũtarendekana kũrĩa kwĩna thũ cia rũrĩrĩ nĩ tondũ andũ nĩ mabataire na ndiroka kwaria wa kĩama gũthikĩrĩria ground ũgathikĩrĩria tau niĩ gwĩ kũndũ ndathire rĩmwe andũ makanjĩra tau mũndũ ndona TV nĩ akĩgwetwo rĩ nĩ ũkĩte TV ya Citizen wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata na akauga Kabando ũke kĩama gĩkĩ kĩa UDA we nĩwe seneta witũ wa gũkũ Nyĩrĩ ndieriraga tondũ niĩ UDA ti kĩama ndaregaga nĩ mũtongoria wakĩo no ndarega nake no na harĩ ũguo rĩ andũ a mũkũri nĩ manjĩraga na Nyĩrĩ nginya na kũrĩa Kĩeni Kabando ũka kĩama onako gĩ gatagatĩ-inĩ tũgũthure ũthiũke seneta waingĩra seneti rĩ ũtũcirĩrĩre tondũ rĩu kũrĩ ũrathiĩ rĩ andũ arĩa no maratũhenia nĩ ũkũgwa na wagwa ndũgũkorwo ũgĩtũteithia koguo nĩ balance andũ mabatire kũmerera mũno kahinda-inĩ gaka kũrĩa tũngĩra andũ nĩ atĩ Wawerũ wa Nyambura andũ nĩ merirĩte mũno na ndirauga ũguo tondũ tũikarĩte haha tũrĩ ateti ũngĩthiĩ warie nginya na andũ akũrũ ona mũthuri ũcio ndakwĩra mũkũrũ ũcio wa mĩaka 90 na igũrũ na andũ aingĩ mũno nĩ marauga na kũrĩa kwanja kũrĩa tumĩte Embu na Meru na Gĩkũyũ atĩ nĩ tũherete nĩ tũgũthukathukia na tũrakĩra andũ atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe tu na inyuĩ andũ mũtigatire mũkiuga atongoria nĩ mamũhĩtagĩria tondũ angĩkorwo mũtongoria arĩ hũmagio nĩ tondũ nĩ oka itũra aga gũtiga igana kana 200 ti kĩheo aokagũra soda nĩ wega ona ũkamũgũrĩra mũtu kana maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega no gũtuĩka atĩ mũndũ no athiĩ kũhoya kura kũndũ agirio kũingĩra nginya ngari andũ anduthi mambiũkirie ngari ũndũ kuma gũkũ kana atumia mamũikĩrie moko atĩ tondũ ndanetĩkĩra kũhe mũkubio nĩ ũrĩa andũ makubagia kuma igĩturi gĩkĩ thaa 5 thaa 7 makarũga kũrĩa thaa icio magathoka andũ aitũ nĩ mauga rita rĩrĩ megũthura andũ arĩa mathuraga Mwai wa Kĩbakĩ arekeria mĩaka 50 atarĩ agũrĩra mũndũ cukari
kana njohi kana soda namo magetha motongoria wa Mwai wa Kibaki andu ni marawona o uria Githumo irona magetha ma Nyang'i Nyong'o ri governor. Good. Mheshimiwa Mututho, na ndijui reciria riaku no urituranirie na kiuria kia inyuĩ mwita atongoria tondu he handu ndatinda ndĩ ũmũthĩ na maigua nĩ inyuĩ mũroka manjĩra ndĩmũririkanie atongoria magĩthiĩ kwĩ mũingĩ kũhoya iturwa mathiaga menyihĩtie ona aya mekuo tũroiga tiega marokire mwaka ũngĩ 2022 menyihĩtie mathurwo mathiaga magacenjia na kiu nikio gĩcangagĩra marakara marĩa makoragwo na Mũgĩkũyũ na nikio o thutha wa mĩaka 5 aikaraga agĩcenjagia andũ na atongoria ake. Niguo guo Mheshimiwa Kabando aiga tondu nini njũĩ ndaforire nĩrũmĩrĩire history ya Mwai wa Kibaki mũno na tiga no mũthuri ũmwe ngwĩciria Mheshimiwa ndanaigua niĩ ndionire no ndaiguire mathomaga nake akĩmũkora handũ haha hakuhĩ na Ikuru njĩra ya Naikuru na motokendi ĩkĩrũgama na akĩmũnengera ngiri 40 ndirĩ na rekondi ya mũndũ ũngĩ o wothe niĩ tũikaraga nake mathaa na tũkaria mũthuri wa bata mũno ona korwo ĩmwe ũtarĩ ũguo no njigue wega mũno tondũ nĩ mũndũ aragia topic area ĩkuo na ndarumanaga no igire so and so is a nuisance oguo tu narĩkia rũgano rũu is a nuisance na ũrĩa kũhuana nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ tarĩ ũguo rĩ metereire njuge hande na gũtuĩka gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkinya gwakwa rĩ gũkora rĩu he chairman wa mabishop he chairman wa nduthi he chairman wa thoko hena chairman ũgĩthiĩ harĩa stage chairman wa gwĩtia na nĩkoragwo coordinated maima gwakwa mathi gwa Kabando ũguo nĩ plateau na nĩ macoordinataga rĩu arĩa metagio rĩ mathiaga nao magakona mathiĩ gũthũkũma na nĩkĩo ndaigire atĩrĩrĩ na nĩ ndĩranjugaga ũguo kuma mwaka wa 1955 kinya 1978 twathuraga atongoria no kuma mwaka wa 79 to date tuthuraga is our time to eat ni ihinda gitu rĩa kũrĩa rĩu no mũgĩthiaga kũrĩa nĩ inyuĩ mũkamba kũrĩo no rĩu mahĩtia rĩ inyuĩ mũraiga nĩ mũrarĩhwo magana merĩ 200 shillings magana matano kana ngiri ĩmwe ĩyo nĩ wakĩnengerwo ũcakweterere mĩaka 5 ũtarĩ wona ciringi ũtarĩ wona kĩndũ barabara tarĩ ũngĩrora tarĩ andũ ta Nyandarua for instance ũrore wone mena irio no ndũkahota kumĩria irio icio ndũngĩhota ũgĩthiĩ kũruta Naikuru kũndũ gwĩtagwo Kerisoi na kũrĩa kũngĩ ona wena helicopter ndũkahota kũland tondũ nĩ gũcinki nĩ ũrĩa barabara ithũkĩte rĩu ile wanengerwo magana merĩ magana matatũ rĩ no ũgũtũrĩhaga na governor witũ Susan nĩregete gũthiĩ harĩa Kĩambogo na akĩmera we nĩ agũrire gĩtĩ hĩndĩ ĩyo koguo matikaga kũmũririkania amerire wazi gĩtĩrĩ ndamũnengerire mũtarire raini magana merĩ magana matatũ nĩkĩo kĩngĩ mũrakĩnjũria I didn't like it no nĩ a fact ũguo nĩguo kwahuanaga hĩndĩ ĩyo ũrĩa ingĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ rĩu tũrarĩ ECD hĩndĩ ĩyo tũcoka tũroka PP1 PP2 ithuothe tũ university rĩu kũrĩa Kabando arĩ mũtongoria wa arutwo mũthikĩrĩrie unionist wa arutwo tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a university tũramwĩra atĩrĩrĩ for once mũrĩe iria mũraheo na mũrĩe kwa wĩingĩ no ũtongoria mwĩke separation ya ũtongoria na ndĩa ũtongoria na ndĩa ndikumĩra mũtikae kũrĩa ũyũ atũraga etigĩrĩtwo kinya nĩ thirikari iria ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũyũ chairman wa students hĩndĩ ya University of Nairobi yagamba kinya country yothe ĩkahorera no ndarĩ ahakana hĩndĩ ĩyo atuĩke atĩ arathurwo tondũ nĩ aruta mbia tũrekire ũcio wa kuona thutha-inĩ hĩndĩ ya mũndũ ũmwe haita gũtira ngĩgweta rĩtwa haha University of Nairobi rĩu tũkire haha tũmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrathuranaga hĩndĩ ya mbere na kuma kinya 2017 2022 mũratongoretio nĩ unknown rĩu mũthikĩrĩrie atongoria me haha indo mũrĩe biũ iria mũkwenda kũrĩa no gĩthurana mũmenye wana wakia kura wĩikie wrong side ũkũrĩha kinya ũrĩhe na maniũrũ
Good. Kabando tugitutware break na kiuria kiu kia atongoria mona iturwa aria macenjagia ri tio maracungiriria marakara maria mena muingi niguo ni horo ama ni tondu ko ni twitikire ithuĩ tũrĩ atongoria ni tuthiaga handu tugathua ugatuĩka rĩu we waingĩra gĩtĩ-inĩ na ti kuga ithuĩ atĩ twĩ haha twĩna mũtuthũ atĩ tũtirĩ na mageca maitũ o ũmwe witũ ena mageca na wonje wake no ũrĩ nja nĩ ũhotaga nginya kuona wegega gũkĩra wĩ harĩa thĩinĩ andũ nĩ marakaragio nĩ ũndũ waingĩra mbunge utarahinga ngari gĩcicio nĩ ũkũhinga na ũgatuĩka waingĩra mbunge nĩ ũkwambia gwetherera andũ angĩ ũgatuĩka rĩu we ũrĩethagĩria mĩciĩ ĩrĩa mĩnene mũno makĩria nĩkuo ũrĩthiaga rĩu birthday na maũndũ ma mĩciĩ ĩyo ũkariganĩrwo rĩngĩ nĩ andũ arĩa mena gũkũ arĩa mugaga nĩ kũmba nĩ garagaria nacio nĩmo magũtwarire kũu na njĩra nguhĩ kaingĩ hunyo ũrĩa wonaga ũikarĩte kũrĩa ũikarĩire nyeki kana ũikarĩte tũtĩ tũrĩa twa plastic nĩguo ũrehete riri ũyũ ũikaragĩra mũgeka ta ũyũ mũtune wa Inooro na itĩ ici cia gũcuha na cia gũthiũrũrũka na koguo nĩ wega andũ makaririkana ũguo rimwe Mwai wa Kibaki nĩ ahũmagio na nĩ ngerekano yake twaheana tondũ nowe ũkĩagĩrĩria kũheanwo ngerekano kĩmeri-inĩ kĩrĩa tũhĩtũkĩte atagwo nginya vice president wa Othaya kũnyũrũrio nĩ tondũ mĩaka yake yothe niĩ ta rĩu ndacemania na Kibaki ndĩ form 1 Othaya boys okire thukuru gwitũ thaa 4:30 tukiuma prep yo tuku nigetha tũi tugakome head boy Gĩcũka wa Mũgambi ũrĩa warĩ MP Othaya arĩ form 4 ndĩ form 1 kũu okire akĩringaringa twarĩ stream ĩ twarĩ stream ya thirikari twarĩ stream 3 stream ĩ agĩũka akĩringaringa kĩrathi gĩtũ kĩharĩa aringĩte gĩake na kĩoya form 3 na form 2 gĩtũ makamu nĩoka to Kibaki nĩ atũmĩte mũnene wa Kairũ agatũma Gerishon Gĩcũki Gerishon na Mwai wa Kibaki mahikĩtie sisters agatũma John Keane na agatũma mwana wa mũrũ wa nyina ũretagwo Alex Kibaki Mũrĩithi mũrũ wa nyina na ũyũ Ndĩritũ Mũrĩithi moke mamũrũgamĩrĩre harambĩ na mami nĩokĩte harambĩ ĩyo twĩ form 1 nĩgetha twake dormitory no marehe mbeca icio na harambĩ yathira na Kibaki na igongona rĩngĩ thukuru ĩngĩ ya secondary kũu Othaya narĩ makamu wa raici mbere ya gũthiĩ okire thukuru itũ ũtukũ akĩnyita ndĩrarĩga akĩnyita Gĩcũki guoko ũguo ondanyitire headmaster Titus Kimani akĩmũria pesa ilifika mlichanga gapi attachment yo thaa 4:30 makamu wa raici na ndarĩ ũndũ ũngĩ na arĩa mokire nĩ amacokia makĩmwetha kũrĩa arĩ koguo atongoria nĩ metikire kwĩnyihia nĩ matige mwĩyando matige mwĩtĩo rĩu ũrona atongoria arĩa me itĩ-inĩ atĩ kũmacambia marakuo makeragwo thiũrũrũka wakorwo mũndũ mũtumia wa nja thiũrũrũka ũtonie na gũkũ thutha thiũrũrũka ũtuĩke ũyũ akorwo wĩ mũndũrũme ũrahũthĩrwo nĩ arĩa me gĩtĩ-inĩ ithuĩ nĩ twakaragia nginya Kibaki hangĩakorwo na bata ya kũmũkararia na andũ mekũrika tũkĩmũkararia nĩ ũndũ hĩndĩ ya Harambee Stars na Nyayo Stadium na tũkaruta statement nginya mwana wa mũrũ wa nyina ũcio Ndĩritũ Mũrĩithi twĩna Kĩremia gacaini hĩndĩ ya hũrwo twamũkararirie andũ mekũririkana nginya hĩndĩ ya maskando ma thirikari ma SGR na Eurobond na kĩ koguo andũ nĩ metikire gwathĩkĩra arĩa mamathurĩte na makoragwo marĩ mũgambo wa wendi wa mũingĩ ti ũhoro wa gũthiaga kũinĩria atongoria marĩ na kũu mũting'oe koguo rĩ kĩrĩndĩ gĩtihĩtĩtie na hindi mambũrĩ manio maikirie kura to maikirie kura arĩa mamacerage na mamenyete no rĩu kaĩ kĩmera gĩkĩ tũrĩ tũcuke mĩtĩ na tũrũnge icũrĩ cia mĩario na maũndũ macio mangĩ nĩgetha rũĩ rũcoke mũkaro wega good reke twambe tũikĩrie no tũgĩcokerera rĩ ngwendaga twambe twambĩkĩre mũthingi wa ndereti ĩno na ndĩndona nĩ woka ũrĩa ngwendaga na harĩa onawe wĩta mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũkwendaga no he handũ Kabando arĩkĩrĩria naho na nĩho ndĩrenda tũcoke naho ũhoro wa no tũhote gũkorwo na ũtigithũkanu wa meciria no tũgatigithũkana na meciria tũtekũrũa tũrĩa gũkoretwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ wona twacokereria nĩ twacokereria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ Mheshimiwa Mũtutho Kabando atwĩra atĩ hĩndĩ yanyu nĩ mwahotaga gũkorwo na meciria mataratwarana no andũ nĩ maikaranagia na thayũ
warora state yote tu wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kahinda-inĩ gaka atĩ kiugo gĩaku kĩa mbere nĩ kĩrathĩrĩria ũgũthikĩrĩrio atĩa nĩ ũrona ta tũtirũkĩte tondũ tarĩu tũngiuga ũhoro wa 10th parliament ũrĩa kwahuanaga rĩ kajaria ũhoro wa kamĩtĩ ya ngirigaca ithuĩ twĩ PNU twarĩ minority nĩ ndarĩ chairman minority you know what it means atĩ chairman no atuĩke overruled kana ingatwo nĩ andũ acio tondũ membership uta na andũ arĩa angĩ no makũingata tondũ marĩ ODM mena hinya mũno kũrĩa no kwarĩ logic kwarĩ hĩndĩ ya mbara na kwaragia mũndũ ũmwe tondũ kabi waragia one person at a time logic sequence na kũrĩa rĩ kwarĩ pecking order and written andũ acio nĩguo kwarĩ andũ very senior kũu na debate ti atĩ nĩ ume na kũrĩa thutha na kũrĩa wambĩrĩria ũkakwaria maũndũ matara adapt akabandũ akaba mũtigĩgwĩtĩkĩria ona point of order kwĩrwo wĩrĩ reke chance heho mũndũ na marenda na kada nonsense ndũngĩtĩkĩririo kana gũtuĩke atĩ kũronekana mũtutho kũrĩa akĩina mũgithi enjaga it has never happened it cannot happen it will not happen 10th parliament kana ũguo iguaga ta mheshimiwa mwanyitagwo atĩ arũgĩte rũgiri na gũkũ it will not happen hĩndĩ ĩtagwo decorum members must have decorum corridor ya bunge speaker twaigua nĩ aroka mũndũ aingĩraga nearest open place ndũngĩgathio njĩra akoragwo ikiria hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ tũraria maũndũ touching on law hakoragwo hena battalion ya mawakiri na hau thutha kuma matandatũ kinya 12 na hau thutha gũconsult nĩgetha ũngĩkorwo nĩ ũrora raini wakorwo nĩ katiba kahinda-inĩ gaka hau ũguo nĩ ũkuona njĩra ya gũcoka na hau thutha wa speaker ũtarwo wega wĩrwo ũragweta gũtirĩ watho ta ũcio ĩtekũ embarrass yourself rĩu rĩ njĩra andũ ĩtwo atĩrĩrĩ mwĩke ũguo all is not lost ta niĩ rĩ kondĩ wa Nyĩrĩ rĩ na njaria ũhoro wa marĩ kondĩ wa Nyĩrĩ na nyende kũrũgama gĩtĩ gĩa senate rĩ kabando aigĩte nĩ kũrũgama niĩ ndingĩrũgama as a matter of principle toward the quality of the men the material the genome nĩ engineer ĩthondekaga mũndũ yake ti nyamũ corruptible nĩ mũndũ ũthomete mũno nĩ mũndũ of sound mind sound character nĩ mũndũ bold nĩguo senate yagĩbatiĩ gũkorwo handũ okorwo harĩa wa wĩra waku no gũikaraga big tent ũtũrage harĩa ũnyuaga maĩ nuthu rita ĩkaita hatirĩ ũndũ ũkaiga na hatirĩ ũndũ ũgeka throughout na rĩu korwo ta rĩu ũyũ ekura senate rĩ reke tari ũhoro wa ma Mount Kenya we don't require another senator tondũ ndangĩtĩra na hĩndĩ arĩa microphone yathi mbere ya speaker ũrĩa akaria it is earth shaking tondũ ndangĩaria kĩndũ nonsensical na bunge yarĩ very sensitive ĩyo twarĩ ya 10th parliament tarĩu committee yakwa rĩ Diana Karani tũrani tũtano othe mena masters madahetwo nĩ bunge nĩgetha mĩario yakwa ngĩthiĩ kwaria kũrĩa akwa nĩ rũngĩtwo kũringana na ũrĩa your capability koguo rĩ no njĩre andũ aitũ ndinoka gũkampenĩra my brother ona nĩguo ndĩretigĩra tondũ rĩrĩ ona ngĩhũra ndanyuaga njohi koguo doesn't matter anymore reke ngwĩre ndoka kũmũkampenĩra na niĩ andikũĩ nĩ arũgama senate no ndĩrakwĩra wĩna kabando wa kabando no ũngĩ ũmwe then Mount Kenya you are covered andũ marithiaga harĩa marũgama makaheana direction tona kũrĩa nakuo nĩwonaga andũ arĩa madibĩtaga wega migagwo harĩa mbere harainĩ ya mbere makohe andũ direction aya angĩ no kĩrĩndĩ na gũkũ thutha tondũ arĩa agwetera allowance acio makoragwo na hau thutha hena maũndũ merĩ marakunũka na cira ũrĩa tũracira na njokerie bwana Mũtutho ngatho Mũtutho ngwĩciria tuonania kĩruta mĩaka 6 mĩthiru hakuhĩ 7 nĩwe watũcokanĩrĩria no nĩ twarĩtie nake na thimũ last year kĩndũ November ona atuĩka tũtirarĩtie nĩgetha tũgũkĩnyua gacai harĩa Wanjirũ na Karo tũgĩtuĩka twagĩcira atĩ maũndũ macio na no wega nĩ ngatho gũkĩgweta ũguo no njuge maũndũ merĩ marakunũka ũhoro ũyũ wa mbere nĩ atĩ andũ marũmĩrĩre kĩoneki ta rĩu ũngĩrora gĩkĩro kĩa nakoro gwitũ na he ndũmĩrĩri ndamũkĩra haha na ira ndarĩkĩrwo nĩ ciamani wa Macadamia rĩu he ndũmĩrĩri yauma kũrĩa Nyĩrĩ ĩkoria kaĩ mũtararia ũhoro wa iganda cia
makondobia, avocados, tondu gatiba ya Kenya hete thirikari cia matura hinya wa guthondeka ngirigaca urimi na urimi ndauga nginya ureithia kuri handu ndanona ta ruako ni gwitu wa kurima cooperative dairy tokorio ni Mheshimiwa Muhika Mutahi murata witu muno ari MP ku miaka 10 na ni ndonete rimwe county government kahinda kariho igikia kindu ni undu twambie guthondeka yogurt tunyitanire na Kimathi University tukiruta yogurt nginya etagwo coffee yogurt na ni ma upgrade mena na ni mandikite andu aingi muno na members ni makinyite hakuhi 20,25 ngiri 25 ya andu membership maundu macio mangi riu tungithie kuria gwitu Nyerere na ndingenda kwirwo ni gavana ndoka kwa uranguo ri senator uri kuo ri kana ona senate ya Kenya ri tondu ifatire kurora county thirikari icio ciothe 47 ri ni atia thirikari icio ciikite ukonie maembe kana avocado kana nginya factory cia macadamia na mbeca no irakunuka na no marahura andu tax igoti kuria mathoko-ini tiga thoko ici irathi gwako nundu wa housing nigetha ogwika uguo na kaundu kange karumwo na no cigiakwo ri county government ri ni atia ciikite na mbeca ciikuo tondu aria mararuta ni maroneka ni magutonga na aria mararuta contract cia miako ni meguka na tutiroga matikaruta no andu aitu no riri thirikari ni ya muingi urimi wa muingi ni ubataire kumurikwo na njira iria yagirire gathui uteithike na nigetha gatiba ikorwo ni irahingia maundu maria magirire hari thirikari cia matura undu wa keri bwana Mututho tungirora ona tukiroga atongoria andu ni matige guthura atongoria ni to ni maroka kugura tenti kana ona ithu ni turoka tugure nginya mibira ona turamuno ko turaheana na mabuku na maundu maria mangi na gutire na thina icio yo etagwo campaign no ndugathurwo na ngioka turie mandathi na tunywe curu nawe ni bataire ndarike kugurira curu na mandathi ngwire no ndugathure ni undu wa curu ucio ni undu wa mandathi macio to no tureanie na tunywane ona agent ni matirindagwo na micemanio ire etagwo ya town house gutwara horo-ini no nginya twike uguo na America na nginya India ni mekaga no gutwika ati andu marinagira mundu ni undu wa magana meri kana andu magaikara handu na mareka uguo ndi undu nyonete umuthe nyonete maundu ira andu meguikara handu makahura thima kanjira turi hai nangania i na thimu yakwa ndina thire tumai nigetha kiria turanywa hari ureva na muru cio tutionanite nake ta miaka 7 na tutire itheru nake no arenda gutua riu we niwe ukunjira kuria maikarite makiria mburi kana makiria cabaci ati niwe riu na akagwetangania aria o ni manjui undu ucio ni utiganu naguo umuthi ndoka town njukire handu town kuoya kindu haria tirumu ndathi haha hetagwo Muidi Bingo Street haria camarite na biashara street ri hena Naivas na hena Family Back Towers hau uguo haria atumia maikara hau na ciana meteire andu maingira kugura kuria ni ndarugamia ngari yakwa ndatige kihura matawa ndaingira Naivas ndathie ndagura iria riothe ria Royal Fresh ria mukuru-ini ria rigutigarite shelf-ini na ndagura makeki na kina ndatwarira atumia acio na ciana haria uguo mundu okana nduthi mundu oigana uguo na arugama na ambia kuringa ngari yakwa icio akinjira we no ngithio tatugire kindu na tuka tegutuka violent mutumia uria kumete au marugama haria au ni akuringira ngari umo horo munene ku ati tondu we mugikuyu ni uramenya jitago kabando ni ukuhingiriria na ni andu acio nguheaga ri ona kwa mutimu njugirwa Mheshimiwa Kabando no kunia njui aciange ona mati njui ona ndio ni akabira riko ona baumite no ria muragura gecia na kindu uko twemenya muturi tungeria pizza ko twacemania mundu ungi wa gwitu tungeri kuria mugongo kana gichuthi hasagireti so ko reke huthire ngiri imwe na kiugu undu ucio wairo wa Nyambura andu ni mariania na manyuanire no matura-ini tuturite na tukanyua tuturite hetwo marigu ni atumia magithi kwendia thoko tuturite tuhetwo iria micie tugicera tugacemania na andu mathomaga na mami na baba magatwe ciringi 20 tugithie thukuru kuria na kunyuanira uria cinwa cembe ugaga ati andu ti mundu tauma na kindu gwake ni gukenanira wa muico ari horo ucio ri Mututho nduke tugagathaithia andu aitu tondu ndona haha wetangura na andu othe aruto no Uhuru mararuka na Uhuru utire katiba unite hatire riu Ruto nake hari ciugo 10 araria cia Rigathi ni ngenda kuga atire itha wa Nyambura Rigathi wa Gachagua ni arutite wira munene muno na agathiririo na hengereno yake tondu koti Rigathi ndahagurirwo na acoke oke mwena uyu wa muingi guku twina majenzi aria marurungana mwaka 2024
nĩ ũndũ wa finance bill acoke athondeke kĩama gĩake na ambie gũtukana na Kalonzo na megwĩtwo Wamalwa na nginya kwaria wega wa Sifuna na andũ acio nginya Martha na arĩa angĩ Justin Muturi. Rigathi wa Gachagua ithe wa Kĩrigo has done, nĩ arutĩte ndaria Gĩthũngũ nĩkĩ ngĩenda kwaria Gĩthũngũ nĩ kwenda gũkirĩria ũhoro ũcio atĩ amefanya kazi nzuri sana na wa ithe wa Nginarĩ no arekire kaũndũ ũru ahũrũrwo kĩ nginya ũngĩthiĩ South Africa Mandela nĩ arũngaga kĩama gĩake, Nyerere ona aritaya nĩ arũngaga kĩama gĩake. Uhuru nake rĩ thĩna hatirĩ thĩna wa gũka na gũkũ nĩ tũĩ nĩ retired gũtirĩ gĩtĩ ararũgama nĩ tũkwenda mũthuri hau ũguo ena ũmenyo na ena arata mĩhĩrĩga mĩingĩ nake Rigathĩ wa Gachagua kahinda-inĩ gaka rĩ nĩwe wĩna nguthi na ũrũme na mũgambo wa kũharagania hurumbarũ ĩnĩ arakua mwĩhoko wa andũ ĩkĩũitagĩrĩra iria-inĩ. No harĩ point ĩyo mũndũ no uge mũtutho we ũima Naivasha rĩ warekire ũrĩa watigire arute wĩra ona ndirĩ ndaigua warĩrĩirie ũhoro wa Naivasha. Kabanda ũima mũkũrũ-inĩ watigire arĩa mũkũrũ-inĩ marute wĩra. Mũtirona ta Uhuru agĩrĩirwo gũkuona standards icio tondũ ona inyuĩ rĩ nĩ mwatigire arĩa mamwehereire itũra-inĩ marute wĩra. Ndigwĩciria tũraria ũhoro wa gũtiga wĩra nĩ rĩrĩ nĩ kũ-deny mũndũ the constitutional rights kĩhoto gĩake kwaria. Tarĩu twĩ haha tarĩu no ngwĩre ũũ na andũ ana ikuũ nĩ marona ararũgamĩte Senate last time no thaa 2 kĩroko rĩ 8 in the morning mathandũkũ mothe ma Senate particularly Longai, Kerisoi, some parts of Subukia na kĩ mwe andũ a Nakuru maiyũrĩte no mathandũkũ ma president, MP, MCA matarĩ na andũ. Na niĩ rĩ ona ndareherwo video na kĩ na nderwo ndĩharĩrie gũthiĩ petition rĩ I just laughed it off. Angĩkorwo the will of the people maraiga atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wa Azimio rĩ weherere UDA nĩwe roya. That's the will of the people. Koguo rĩ ona those excesses ya gũka kũmaki kura nyingĩ ciũrĩ ithandũkũ rĩ ndingiuga nĩ XYZ arĩa mekĩrire. And I was hoping no matuĩke gentle enough gũka kũnjĩra we are sorry we did it and it's okay but I'm good. So the will of the people is paramount. The voice of the people is the voice of God. Vox populi, vox Dei. Kiu nĩ Gĩitariano Kĩratini. Andũ meciria mao maracira mekwenda atĩa. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga haha rĩ na ngwĩciria mheshimiwa Kabado hĩno aonge mũkono rĩ nĩ tũkwenda andũ aya othe maratũgama rĩ particularly those high seats rĩ marehe manifesto ciao nĩguo nĩgetha tũmenye nĩ rĩrĩ nĩ document ĩrĩkũ tũrabagain nĩgetha rĩrĩ tũgĩthiĩ harĩa rĩ tarĩu korwo nĩ niĩ hĩrĩa ndakĩrĩ mbunge hĩndĩ ĩyo ndĩ chairman wa Ngirigaca rĩ ũrĩa ndatũraga rĩ ingĩthiĩte factory yake maita 5-6 nĩgetha menye atĩrĩrĩ tũngĩmũteithia atĩa tondũ nĩ tarĩu niĩ thomithĩtio nĩ thirikari mĩaka 21 in various universities over 4 universities na mbia cia thirikari. I'm telling you a fact. Ti harambĩ thomithĩtio nĩ thirikari ndĩ chairman kũrĩa bunge ndathire mabũrũri kĩndũ 60 gũthomithio kinya secret installation cia Israel kũrĩa matatwaraga ageni na rĩmwe twarĩ na Raila nĩokĩte na President Ruto nĩokĩte no mũtutho na wetĩkĩrio kũingĩra harĩa marakorogera technology yao hau ũguo hĩndĩ ĩyo tondũ nĩmaigaga nĩmekwenda ngue technology ĩyo thithaithia andũ aitũ. Mheshimiwa Kabado arie kiugo haha ndingĩenda kĩhĩtũke arie ũhoro wa process avocado. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũrimũ mũrũmũ ũkĩte thaa ici wa diabetes. Kwĩna diabetes mĩthemba 5 ciumĩrĩte. Among the causes cia diabetes kiona na ngĩthoma ĩratuĩka nĩ maguta ma tũrarĩa ma vegetable na seed oil kwĩna njangiri iratuĩka ciĩkĩrĩte hydrocarbon. Hydrocarbon nĩ maguta rĩ ta ma transformer oiro nĩ ĩkĩragwo ngari ĩgekĩrwo nduthi ĩgekĩrwo atĩa ĩkarifainwo ĩkeherio mũkĩrĩa ĩgatukanio. Nyamũ ĩyo nĩyo ĩratũma spleen fail na nĩkĩo kwĩ all of a sudden kwĩna outbreak ya cancer ĩtaramenyekana ta ĩhuana na diabetes kinya gĩcagi strokes
na riu ri to twina avocado ya kuigana ri ona kwa de kuigana tukona maguta ma kuigana guku ri kuruta maguta ma avocado ni wira muhuthu muno ona mbere ya gwaka nyumba ici turakari factory o kundu I would say every word depending on the scale avocado itigateo na ihandwo ingi nyingi nigetha andu mambire kuthira maguta macio ma avocado tondu macio matiracukwo matiri no cuke matuka mahuritwo dawa riu ri ndiregeria kuga atia bunge andu aria tugutwara senate aria tuguthura president mundu okiarehe manifesto na ataririe wega tondu kiu nikio kirikaniro ona ithuĩ akristo nĩ tũĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro tondũ twĩna mwĩhoko ihinda rĩakinya tũgathiĩ kuona mwathani manifesto ĩyo rĩ mũndũ atario aheo mũthenya mũgima wa kuoneka bado anda gũtuĩka president for instance arũgame harĩa atarĩrie mũthenya mũgima andũ mathikĩrĩrie mĩige mũndũ ũcio angĩheo chance rĩ nĩ agaka iganda 47 mwaka wa mbere cia avocado ni akatwara igoti-inĩ andũ arĩa marahire maguta na meri maguta macio mararehe cancer matunywe indo ciao na moho tondu rĩu andũ maratũma mathĩna makĩria nĩ ũndũ wa mĩrimũ nĩ agoka koguo kũratuĩkire kwĩna thĩni ti athĩni tuge andũ othe a Kenya na nĩ rĩo hau rĩ andũ othe a Kenya rĩ 42 million rĩ ũtonga wao wĩigana andũ 125 nĩ agoka atũtarĩrie wega ici nacio rĩ gapu yagĩũkĩra kũ andũ igana rĩmwe rĩa 25 rĩ utonga wa igana na andu milioni magana na meri atia na riu agithomete akinyitire rugano rwa Karumax na kuria kungi na macuveri riu muriko kiki manifesto yake raiga atia athie kuria senate kana angithie bunge kana kuria gathie ri tondu ena manifesto ri raiga atiriri ni tukarora discrepancy ya wealth distribution ti socialism nigetha andu a 125 ri tuma appreciate ni mabilionaire no ikorwo ubilionaire ucio wao ri wigana na andu 42 million Kenyans ri ni taxed properly nigetha andu ano mokire mahate kugia na kuri indo cia bata wakorta mutu tora twina guo guku turaria ri nona mutu ungi ukoragwo wina tastika ni GMO ndaturaga njaragia uhoro wa GMO kinya ni makajita GMO kuria nema kuria bunge na ngimwira muikara miaka 10 ni gukagĩa na problem ya cancer nene muno you did ndaririe na tika ni muthuri toyo na andu aria angi mari ku andu ma supportaga ri at all costs na gathia kagurira cai na thank you so much na nguragira cai ona nyumire iromo muno ni kwaria horo wa GMO ri ikuria andu ro ndehera flamingo etiguo aje adu mure flamingo ni nyiri ka poaching ya flamingo no kamwira ngutwara ndamutaka faido na ndahire riri tai ya Queen na nigĩũkire nayo mũthĩ kwenda twete rĩngĩ kuma Island ya Queen nĩ ojikira ndimekiraga special occasion ya kuma kũrĩa kwa Queen njuge atĩrĩ no amĩkĩria tũgĩthi kuona Uhuru hake mũciĩ tũrĩ ithuerĩ kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ na mũndũ ũngĩ rĩ akĩhingĩrio nja ithaa rĩmwe na mera rĩrĩa tuehera no tũtiarĩ na ũru ithuĩ tondũ rĩu twathiĩte kuona King wa andũ airũ na twaragia maũndũ mabata Kabaido ndũmũtaga Kabaido rĩu Kabaido wakwa rĩ ta rĩu ũguo rĩ line yake ti ĩrĩa ndathomeire na ndakwĩra rĩu niĩ ndĩ na advantage na ndĩrathiĩ ndoka gwĩtĩa ndathomithirio Egerton ngĩthomithio University of Nairobi ngĩthomithio university mangĩ me Rũraya na mangĩ na maingĩ ũgĩ ndĩ naguo wa ngirigacarĩ kinya thirikari itekũgweta ciana kũrĩa njarĩ nĩ cinjaragĩria nĩgetha ndĩmahe opinion ũgĩ ũcio nĩguo ũrendwo twĩkĩre manifesto-inĩ twĩre atĩrĩrĩ we woka rĩ tũra expect ABCD toguo njugwetire horo wa gĩthũngũri tuge atĩrĩrĩ andũ acio rĩu rĩ ũrĩa ũgwĩkwo rĩ megwĩka kĩndũ gĩtagwo kwa mũhiano rĩ calf rearing project tondũ ng'ombe cia iria cithũkaga tondũ wa kwaga calf na kũngĩkĩa na program ya calves thirikari ĩkoya calves icio acokacokeria mũrĩmi rĩ you even do much better. Good. But Kabando tondu mutongoria mwega na nikiuria kirorio ni Njoroge wa Turkana kuria muciĩ-inĩ wa Eldoret tondu mutongoria mwega ndokaga na rũri gĩthithi-inĩ rĩ tũkũmathutukania atĩa na nĩ mambĩrĩirie gũthamĩra na he angĩ aingĩ megũthamĩra mĩaho-inĩ ĩrĩa ĩronekana tarĩ yo mũingĩ ũiyũkĩtie rĩu mũingĩ ũgũthutũkania atĩa mutongoria mwega na mutongoria mũru. Kiuria kĩu nĩ kĩa bata mũno itha wa Nyambura kĩa bata mũno makĩria
mutongoria gwitwo Ngero wa Maathai Huruka Thayu uria wina barabara Forest Road ya twiro ritwa ria ketagwo Ngero wa Maathai barabara kuma haria ngara guka ha museum augire andu magiaga na atongoria aria mabati kana aria methurira. People get the leaders they deserve. Watu ama nchi hupata viongozi wanaostahili. Koguo ri uria tukugite atongoria wonja wao nake muiki akura wonja wake. Riu ndio tuna kihengere ya guthurithia ngano na thawani. Andu ni matige kwamukira andu o uguo na kimururumo to mu neuma kwa Ruto o karurumite na arathire kwa Ruto arateithia Ruto kuragithia ciana kuraga Kenyatta Hospital kuharagania nginya Nairobi Hospital na ndagitari pole sana Dr. Obwaka uria urahurukire maramunyitira hindi ngari cia mani guthie kuharagania maundu ma utongoria nginya na ciama ici arauga marauga ati angangania ndakaria ri mathire githuro githiro go mathire makigura atongoria a Jubilee makimatwara ku makiharagania ku uguo nacoka kura kungi magiuka. Koguo mundu ni ekwenda athuthurio na muri kwega tumenye kahinda gaka ka miaka na mithiru ri urari ku na urekaga atia na uraugaga atia ni itura ria kura to ndugatwone hena basari oni ngi twana hena nginya tugatukana mbemwe Kenya na ndugatwira ngani urekirire maramu kana ki icio ni mbeca cia muinge ona we MP we Petroni na gutira andu andikitwo watho we Petroni we no thio okay we Petroni na haria andu aria marugameire bodi ibatero ko irina wiathi wayo ona mundu ibatero ko akihana basari kuringana watho mweru ni chairman wa hau na munene wa githomo na arutani na kamite ya basari ile thuretwo thiini wa constituency. Koguo turenda riu tuthuthurie waeru andu mathuthurie na andu itu matikariganirwo tondu mandu itu ona mwako ni mukuhingata uria wikuo no mucoke tucui twake kana thuna ciake mucihande mugunda uria mukumukura mugukorwo na wonje na thina na ruo ruu oguo mwaine mugokira tene mweke uguo mwekire na tutiramuingirira tondu na ithuire kuria twarire ona kwa twacokire tukiahuka tugithio na kou ona nuko turarikiriirie undu wa bata riu ni tuthome na kuria tumite tucoke tumurike mbere tuge aya marakunuka na guku ithe wa Nyambura marorwo tondu kuri maikarite makauga nguria ngoia na ndware jaguti ciakwa irute contract cia thirikari ngode na milioni 50 milioni igana rimwe nicio ngoka huruje humbere andu maitho na manoti ma ciringi ngiri mutiganirie na haha ni gwikira nguthi muiretu urokite itura-ini wa miaka 25 muhiki wa miaka 30 wa 40 mwanake uraumire o university ora kabando maumire makiambia kurugama kuria mukuru-ini na kuria kungi kana uria urengo umire na nyangi nyongo mwambie kumaikia nja riu ningi mena githomo mena wendi mena umenyo mena winyihia mena wirutiri mena utongoria muke hurwo mbeca maitho chwa mugatwaro haria gitate kiang'ania na mwandu onge mambia kuithio ni ithuĩ ciamanu aria metagia mageta andu ucio agoka akarugamia ngari yake nene ta ya kabando kana mututho haria akaumiria na andu na kuria thutha agoka mukaririo mugacoka mugakimakimo muthuru wa miaka 80 aratindekwo ni mwana wa mwari wa miaka 17 utari kibandi muthuru wa miaka 60 arikana mututho aratirikana muthuru wa miaka 90 na kahi ka miaka 15 magitutumana no uguo nigetha tambwe nigetha momukire iria iroko athuri riu ni tuhe gitio tene ndonaga woka kwa micemanio yoteti ona ni tukebia yoteti ndonaga athuri marugama haria makarugama mwena kae kando ukona mwatumia aria akura kuru makerugama haria uguo jame goka mbere na jama ni ri wira wayo ni cianyu cia Ngai na iretu ni mahua ma bururi mageka uguo no horo akwiraga andu amare raini na kumera matirikane ni undu wa mitu na micere ni tutige andu ni matuirie biu andu aitu ndumiriri iria turamuhe mutigetikire ringi gucokia kara haria ha mukubio na ona ndoka ni ndigioka itura-ini tona twanywa soda umenye ungigathura ni undu wa Coca-Cola iyo yatige gucina maniuru miaka 5 ugucoka ukiriro kiria ni hindi njeru riwa ni iraratha ni gugukia kugia na mwihoko na waragania
na kihoto mwanya na vitina mwanya. Mũtutho nyitĩra rĩciria rĩaku kau nĩ ndaigua karikĩra mũno twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wakarura wanyitwo tũgĩcokereria nĩ ikereka rĩa mũthia ya tabarĩra ĩno na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku kĩnjĩra ũrĩa ũraigua kĩhoreire na ndũmĩrĩri ĩragũtonya wona twacokereria ngũgeria kũmathomera ciũria iria ũndũmĩire na ũrĩa ũrona ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũikarĩte no kĩmwe nĩgetha twĩcirie ũhoro wake tũgĩcoka rĩ emergency maroria atĩrĩrĩ mũtirona ta ihinda rĩanyu rĩkinyĩte mũthia mũmeherere kĩharo nĩgetha maiyũkie ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ wona twacokereria thutha wa gũthomerwo matemo ma mohoro. Good, nĩ twacokereria ndũmĩrĩri ciaku makĩria cia gũtũgĩria mbũtũ ĩrĩa twĩnayo studio ũgĩka show rĩmwe rĩ ũngĩona arimũ atatũ kĩrũmanĩrĩrio magũtũmĩire message ũguo nĩ wonaga ta harĩ kawĩra kega ũraruta tondũ mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu mwarimũ Jagon na mwarimũ Kĩhiũ ekũrĩa Ndeia maranjĩra nĩ makenio nĩ ũrĩa mwacira na mũno makĩria tũgĩcokia rũĩ mũkaro tondũ kwa ihinda iraya andũ matikoretwo makĩona makinya marĩa tũratacũkia harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũnga rũciũ rwitũ. Nĩ mwageithio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Zack Kĩnuthia. Twagĩtheka mũno. Onake hau mũndũ wa Sonu. Nĩ wa Sonu. Sonu Power. Arĩ o hau. Andũ aingĩ maroiga mũno nĩ marakenio nĩ ũrĩa mũracira Francis Gaku Kĩeni. No mwageithio nĩ kanda ya kũrĩa ĩtagwo James Jabatikere. Jabatikere? Ĩroiga nĩ wamĩteithirie mũno. Jabatikere rĩ? Nĩ wa kũrĩa Ititũ. Rũgĩ wodi. Mwanake mũkari mũno. Athomeire Kĩhate Special School. Very disciplined. Bas, reke twambĩrĩrie rĩu haha nake tondũ nĩ maroria atĩrĩrĩ Mũtutho. Mũtirona ta ihinda rĩanyu rĩa kũmeherera nĩgetha magerie kũiyũkia ũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ rĩkinyĩte. Gũcokia na njĩra nguhĩ na ndĩmwĩre rũgano rwĩragwo kaingĩ mũno na nĩ rwama mũthuri wĩtagwo Putin. Putin nĩ athire cabinet yake nĩ very serious cabinet kwanja yarĩ war cabinet akuĩte ngũkũ akĩmĩbuta hau akĩgũithagia thĩ akĩgũithagia thĩ mũndũ ũmwe warĩ ho njamba mũno thĩinĩ wa cabinet akĩmũria nĩkĩ ũreka ngũkũ amĩũria kĩ akĩra gũcokia tondũ nĩ Putin ndaragia mũno akĩruta arĩkia rĩ Stalin arĩkia rĩ akiuga agĩtia mbembe kana ngano akĩambĩrĩria kũhe ngũkũ ĩrĩa aikarire hau magũrũ-inĩ make ĩrĩ ona ruo nĩariganĩrwo nĩ ruo no nĩ yaheo mbembe. What is the take home of this? Ithuĩ nĩ tuonete Stalin akĩbuta ngũkũ manyoya na tũkamenya ũrĩa areka koguo rĩ Gen Z nĩ tũkwenda mũke na mũke kwa wĩingĩ mũno ta MCA muoe 100%, no problem. Nĩgetha gavana ũrĩa ũgũcũnga rĩ mũkabuta MP rĩ muoe at least majority, super majority nĩgetha president no mũmũ impeach any minute no cio gathira no mwĩtĩkĩrie kũruta Senate rĩ at least 50% ĩkorwo nĩ andũ muonete Stalin akĩbuta manyoya mũndũ wanaruona akona nyamũ ĩyo ĩrĩa yoka rĩ mũrurumo ũcio woka harĩa rĩ ũgũthiĩ atĩa. 1978 ndagereire handũ hetagwo Namanga na ngĩkora anake Morani marĩ kũi mũndũ cina hinya mũno hĩndĩ ũkabi warĩ mũraya na wĩna matimũ ũgĩũka mũrũthi ũmwe warĩ he karĩma ke hau Namanga ũkĩrarama wĩ hau igũrũ anake makĩambũrũrũka na matimũ mũndũ ũmwe warĩ ho mũthuri rĩ akĩrũgama akĩmwĩra inyuĩ mũtirĩ mũrakinya stage ya kũdeal na mũrũthi wa rika rĩrĩ mwĩ bado makiuga nonsense tũthiĩ let's go for it people's power magĩthiĩ kuo niĩ ndarĩ hau ndena kari ka GK ka short wheelbase GK 724M hurũkĩte hau mũthuri akiuga nĩ gwathũka ici nĩ kũragwo nĩ mũrũthi ũrĩa matirĩ marakinya stage ya kũmenya Simba Marara na mũrũthi wa kawaida
nĩ magĩthire no within 20 minutes over half mokire matarũĩtwo nyama ciumĩrĩte mahĩndĩ gũkũ nĩ mũrũthi ũrĩa ndwamarũmire wamagũthaga na gĩcoko ũguo ũkarutania mahĩndĩ mũrũthi ũcio we very disappointed atĩ nĩ watũmĩrwo ihĩ ũguo nĩ gũkwendwo mũndũ ũmwe mũthuri harĩa mbere ngeri ũhoro wa ũkabi-rĩ gũtirĩ ndundi ya ũkabi ĩtakoragwo na anake erĩ maikaraga hau nĩgetha mamenye ũrĩa makahota gũcira in future he rũgano rwĩho rũtaragio mũno na arĩa me Mathare ndamũgeithia mũno niĩ ndĩna rehab ĩtagwo Jomeke kũrĩa Naikuru nĩ ndĩmwendete mũno andũ akwa clients mabangire mũgomo kũrĩa Mathare na gakabandũ gagũtheka we tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma ũgĩtuĩka makagoma thaa 4 Saturday mabangire 1 month in advance na makinya kũrĩ imũrũ ciĩkwo hinya mũno itũra-inĩ ya kũu ĩkĩrwo we nĩwe ũgathiĩ harĩa ũnyite mũndũ ũcio watchman wamũnyita-rĩ nawe-rĩ ũrute cabi nawe ũhingũre mwamũnyita ũguo andũ maime othe ũcoke ũikanie na mũndũ ũcio na kũrĩa nja tume tũre Saturday yakinya thaa 4 sharp marĩ hau but Mathare arĩa manathiĩ-rĩ nĩ mũrango very weak na watchman ndarĩ ho nĩatigĩte ahingũra mũrango wanyita ahingũrĩte mũrango agathiĩ kũrĩa marathiĩ harĩa andũ acio nĩ arĩa mekire maigire plan ĩyo nĩ yathũka makinya hau ũguo tiguo tũrabangĩte hena leakage magĩcoka back to base until after 1 month nĩ ndĩronire anake a bũrũri ũmwe ndigũtira ngĩgweta nĩ bũrũri ũrĩkũ thiĩ mwĩke research marathire maraingata mũtongoria wao no makinya harĩa-rĩ marathire kuga atĩrĩrĩ methe mũndũ wa jeshi nĩũmoĩ nĩũnjũĩ nĩũmenya nĩ bũrũri ũrĩkũ ndari ũhoro waguo anake horerani twĩ hamwe mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra mũritũ ta ithuĩ rĩu mĩaka itũ no mũhaka hagĩe na captain hagĩe na mũndũ wanaruona mũndũ wanona starring akĩbuta ngũkũ manyoya mũndũ wonete andũ makĩburutiara kũrĩa mũndũ wonete Shakahola mũndũ wonete ngero iria cionekete gũkũ mũndũ ũrona maũndũ marĩa maragwetwo thaa ciothe ũngĩrora ngathĩti ciothe no tũgĩtethomagwo mũno ũrore maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ ekwenda hagĩe mũndũ ũmwe steady boy tondũ naigua Man U kana Arsenal nĩ mahotaga tondũ wa mũndũ wĩtagwo manager nĩ mũkũnindi manager tondũ naguo mabũrũri mothe mareka na America na kũrĩa kũngĩ niĩ ndĩrĩga ũguo tondũ ndĩ mũkũrũ no nĩ tũrenda anake mokire na moke na hinya mũnene mũno nĩ magatuĩka atongoria bata nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkwenda kĩrũgĩtwo ngwatanĩro mũtukanio rĩrĩa andũ aitũ magũra mĩgũnda na kũrĩa mwena wa rũgũrũ maĩ na timũ metaga ngwatanĩro mũtukanio nĩyo tũkwenda rĩu harĩ ũtongoria-inĩ nĩ tũkwenda tũkorwo na mbeũ njĩthĩ tondũ ona arĩa mambĩrĩirie bũrũri ũyũ-rĩ Antomboya na Kibaki-rĩ marĩ anake anini biũ a mĩaka 30 na gũikũrũka na gũkĩanda no harĩa mbere harĩ mũthuri wetagwo Jomo anake arĩa mabangire nĩgetha Kĩmathi atuĩke field marshal athiĩ Thaka-rĩ marĩ mwanake ũmwe wa Naivasha wetagwo Fred Kubai na mwanake wa Kandara wetagwo Bildad Kagia ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩtagwo Roots of Freedom ithuĩ na ithuĩ tũrĩ atongoria mena mĩaka ciana ciakwa nĩ ma Gen Z na korwo ndarĩ mũndũ wa njarĩ arĩa twathomaga nao twĩ primary magĩire ciana na makĩrathimwo na ciana twĩ standard 7 ciana icio nĩ millennials nĩ mĩaka 40 na igũrũ nĩ tũkwenda tũmenye na ithuĩ ona gũtuĩka harĩa athuri hatitagwo maĩ na mũgũnda mũkũrũ nĩ ũrĩ matho na kahiga gakũrũ gatiagagwo nĩ maĩ nĩ tũkwenda tũmenye naguo mũgũnda ũtarĩ thuna nĩ kũhuka hukaga na rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũgathira na tũcoke tũmenye atĩ ũkũrũ ona akorwo nĩ ũrĩaga wĩthĩ ũcio no nginya ũkorwo ũharĩirio na harĩa mbere koguo taũni na ngĩthiĩ na kũrĩa icagi-inĩ ngĩaria atĩ maũndũ ma seneta nye na kĩ nĩ ndĩraria andũ ethĩ na nĩ moĩ ũguo ona arĩa merega gwĩka mũcemanio nĩ moĩ no ndathire ngiuma kũrĩa ndaumire mission yakwa ngĩthiĩ ngĩikara thĩ nao no mabanga mũcemanio harĩa Gatitũ ngĩcoka na thutha na mũnene wa kĩama kĩa DCP mararagĩthiĩ
na director Wanjiku wa youth agithie kuria magicemania niĩ ngĩmahoya na gĩtĩo kĩnene mũno mendathie ndĩmahe mũtaratara ũrĩa twekaga hĩndĩ ya Sonu, hĩndĩ ya Mwangaza na Sabina na kũu kũngĩ. Ngĩmera ndoka hara nĩ ngũhumbĩra njama ĩno nini, na arĩa anake anini maretha gĩtĩ gĩa senator mangĩona ngĩaria harĩa mbere na mũcemanio wa youth mekuga thire kũmathiĩka. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ akorwo ũrĩ mũkũrũ wa mĩaka 50 na igũrũ ta niĩ, akorwo nĩ ũrahoya gĩtĩ gĩa gũtuĩka mũjumbe kana ona gavana kana ona senator, nĩ ũthimwo na ũrĩa wĩkĩte no ũkũrũ ũcio waku. Ndũngĩtuĩka ũroka gũka kũrũgama itĩ ũkũrũ-inĩ waku no na kũrĩa thutha andũ matirakuonaga, rĩu ũgũka atĩ tondũ wĩna mbeca nyingĩ kana wĩna andũ marakũhe mbeca, rĩu nĩ hĩndĩ ũgũkorwo ũrurumĩtie maũndũ. Nĩ tũkwenda akorwo wĩ mũkũrũ wonanie harĩa ũratũraga, akorwo ũratũraga kambuni ya gũteithia mũingĩ nĩ tũkũnyita, tondũ to nginya ithuothe tũthiĩ ũteti-inĩ, kũrĩ andũ maruta kambuni-inĩ. No angĩkorwo maũndũ maku mothe gũtira andũ marakuonaga, matigagĩũka kũrũgama mũmbunge 79 nĩ ambĩte gũtongoria andũ mĩbira-inĩ, agatongoria andũ wangu investment na agatuĩka nginya ciamani wa KANU kũrĩa kwa Obiri. Koguo ndũngĩũkĩra ũtukũ oro ũmwe ũturwo nĩ mbeca ũthiĩ ũciũraganie. No anake na airĩtu rĩ, namo nĩ manyitwo mbaru mũtutho na hinya mũno. Twĩtĩkĩre ona niĩ nĩ njĩra kuuga radio-inĩ ĩngĩ na ti ĩno, ngiuga harĩ cabinet, reke njuge maũndũ matatũ na ihenya. Wa mbere, harĩ cabinet ya twaharia ithe wa Nyambura 50% minimum kana makĩria nĩ nengerwo andũ ethĩ na twandĩke na tũiguanĩre to gũthurwo ona cabinet. Tũcoke nominate receipt na itige kũnengerwo Oburu ũrĩa arahetwo nominated kũrĩa parliament na andũ angĩ maganengerwo marĩa mĩaka 70 na 80. Nomination ciothe cia MCA na cia parliament nĩtũcinengere andũ ethĩ othe kana nĩ ya youth kana nĩ ya mũndũ kĩonje kana nĩ ya mũndũ mayo me quality, tondũ gũtirĩ handũ herĩtwo nomination nĩ kũrendekana mũndũ mũkũrũ. Special seat nĩtũnengere njui, nwanyita ithiĩ na mbere. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria ũigĩrĩrĩki na kĩhoto wĩhokeku. Mũndũ ndagathurwo no ũndũ atĩ wa mĩaka aikio gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ harĩa andũ maramũtũma mehithĩte na haha thutha, kana atuĩke mũndũ aroka nĩ tondũ nĩenda kwĩngangara na mbeca ciake ũkũrũ-inĩ. Parliament ti retirement club. No. Good. Sekondi cia mũico rĩ, ke tũnengere Mheshimiwa Mũtutho atũtirĩhĩre gĩbindi mũthenya wa ũmũthĩ. Nguga atĩrĩrĩ, harĩa ngũcokete andũ acio othe kwanja particularly president na governor marute manifesto ciao na ĩkorwo nĩ sworn na ĩkorwo nĩ audited, nĩgetha ĩkorwo hena kĩrĩkanĩro kĩrĩa twĩ nakĩo, nĩgetha andũ aya ethĩ rĩ na arĩa angĩ mena kũrĩa the voters rĩ moke mamenyage tũramũthura tondũ wake. Na manifesto ĩyo rĩ mũndũ akaheo chance at least half day define ndathomeire Kajinga primary school gĩthiĩ high school na gũkũ na ngĩka atĩa na njĩkĩte 1 2 3 4 andũ othe ndamũgeithia kwanja andũ a Naivasha na kĩhoto ndamwĩra pole sana nĩ ũndũ wa maĩ, there will be an answer. Good. Mheshimiwa Kabando wa Kabando, Mheshimiwa John Mũtutho, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũgemeria tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi, Karo Maina, Regina Wanjiku wa Mwaũra, na mwena wa YouTube, TikTok, Facebook na Viusasa tũgũtongoragio nĩ Kabura wa Chege. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.